Nagetuge kiamaki Lerai magami siri Nyobaya ukobo Natadore munene Naligiore moiguada
no kaiyũrwo nĩ ũkaru wothe Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ wana tawe gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe we nĩwe wagĩrĩire rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩwe wagĩrĩire kũgocwo nĩwe wagĩrĩire gũtĩo nĩwe wagĩrĩire kwambarario nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene ũthamaki waku Jehova nĩ wa tene na tene nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia rũciinĩ rũrũ Jehova koiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa guoko gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ wega Jehova nĩ gũtũmenyera na gũtũgitĩra Mwathani nĩtuonete hinya waku Ngai nĩtuonete ũtugi waku Jehova nĩtuonete kwĩhokeka gwaku Ngai na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakũnenehia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwatangatha we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩtwaiga nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku tũkamenya ti kawaida Mwathani no nĩ tha ciaku gũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ tũgakwĩra nĩ wega rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ gũtwenda na wendo wa magegania nĩ wega nĩ gũtwĩciria meciria ma thayũ nĩ wega nĩ gũtũrĩithia Jehova kũrĩa kwĩna nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai nĩ tondũ wa wega waku Jehova nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio Jehova twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Ngai ngoro citũ ikũnyoteire na igakũhũtĩra twĩ haha nĩgetha ũtũhũnie twĩ haha nĩgetha ũtwarĩrie twĩ haha nĩgetha ũgomane na ngoro citũ twĩ haha nĩgetha ũgomane na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtinoka nĩ ũndũ wa biacara ĩngĩ tũtinoka Mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ tuoka nĩgetha tũcemanie nawe tuoka nĩgetha twaranĩrie nawe tuoka nĩgetha tũkũmathe ũroiga tũkũmathe rĩrĩa ũroneka ona tũgũkaĩra rĩrĩa ũrĩ hakuhĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ gomana na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũgĩthiĩ na mbere Mwathani maũndũ mothe tũmaneanĩte moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe Jehova bũrũri wa Amerika wĩ moko-inĩ maku bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku thĩ yothe ĩ moko-inĩ maku ona rĩu Mwathani mĩthingi ĩthingithĩtio we ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene ona rĩu kũroneka kwĩna nduma we nĩwe wĩna ũtheri wa kwarĩra nduma ĩyo Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia twahoya ũririkane ndungata ciaku Ngai ũririkane andũ aku Mwathani arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ arĩa makinyĩtwo nĩ mũico Jehova nĩ tondũ arĩa mahoteketwo nĩ maũndũ we nĩwe wĩna icokio rĩa andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndũkareke andũ aku Ngai mate mwĩhoko ndũkareke andũ aku mate kĩĩrĩgĩrĩro reke magũcũthĩrĩrie na makwĩre wĩ Ngai ũtacenjagia nĩ tondũ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ tondũ wĩ Ngai tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ cerera mũtumia ũcio Mwathani mũtumia ũcio ũragĩirwo mwana mũtumia ũcio ũrarigwo gwĩka atĩa nĩ tondũ nĩakinyĩrĩirwo nĩ kũigua kĩeha ndũkĩmũcerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ngoro yagĩe na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ cerera mũthuri ũcio cerera mwanake ũcio cerera mũirĩtu ũcio Ngai ũgarũre ngoro cia andũ aku Mwathani nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkwĩhoka matikae gũte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ũrĩa mbaara ĩrũrire Mwathani no reke maikare magũcũthĩrĩirie nĩ tondũ we wĩ mũrũi mbaara wa kũgegania na we nĩwe ũkũhotanĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
rekarababoshekeayanda rekaraboshekeayande rekarabosanda reketerebabosia makatayanda odamaki monene bana wawela keragerero kai bana wawela taidia watu Jehova bana wawela taidia wa Kenya bana wawela taidia wa Amerika bana wawela taidia wa Deno netoro watirio kyoke hata netore akurero gosho netore akurero togera netore akurero neneha tainia wale tore Jesu bana watoshodereiria maitha maitho tumaroretie na kurewe tondu kuu nikuo ũteithio witũ ngiuma ũteithio witũ ndũngiuma gwĩ thirikari ũteithio witũ ndũngiuma kũrĩ atongoria ũteithio witũ kuma na kũrĩ we wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndakwambararia nĩndagũtĩĩa nĩndakũnenehia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ kwĩhokeka mũthamaki mwega cũthĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa kĩ bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa ũrĩa ciana ciũragirwo nĩ tondũ wa ũrĩa ciana ciaitire Mwathani Ngai ririkana Ngai mbeũ ĩno njĩthĩ Mwathani ĩno ĩhotoreirwo nĩ ngoma magakũninwo nĩ thirikari makaninwo nĩ ngari magakũninwo nĩ ngari makeyũraga atĩrĩrĩ Mwathani macerere rũciinĩ rwa ũmũthĩ macerere Jehova macerere Ngai reke makũmenye Mwathani nĩ tondũ makũgarũrũkĩra mĩtũrĩre yao nĩĩgũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twaria thakame yaku igũrũ rĩa ciana citũ twaria thakame yaku igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ twaria thakame yaku igũrũ rĩa twĩtanĩtio nao twahoya ũgitĩri waku Mwathani ona makiumagara na magĩcoka mahithage mathagu-inĩ maku arĩa matangĩonwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai mahinda mothe nĩ tondũ ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia na ndũrĩ hĩndĩ ũkanyihanyihĩrwo nĩ hinya Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩwagĩrĩire rũciinĩ rũrũ Mwathani nĩwagĩrĩire rũciinĩ rũrũ Jehova nĩwagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ haleluya haleluya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 haleluya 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 amen amen thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus tirira andũ aku gĩthithi Mwathani marĩre na riũa rĩa wega waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wamatirĩra gĩthithi Mwathani kĩeha no gĩgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya na twacokia ngatho amen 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 Mwathani agocwo amen amen tũgeithanĩria irĩera-inĩ haleluya nĩndamũnyita ũgeni rũciinĩ rwa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na baba wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ ona tũgĩthiĩ kũgoca Ngai wĩigue nĩ ũkũmũgoca nĩ tondũ arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ mothe haleluya karibisha ũrĩa mwĩ nake mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani amen
Mwendete oe moko na iguru mugose Ngai oe moko na iguru mugose ekae tutiraga niki omwareria eturikanire nawe tondu niguo igeithia mundu omwire ni omwendete oe moko na iguru gose geithia mundu omwire ni omwendete oe moko na iguru gose Jesu. We wama Ngai we wama Ngai we wama Ngai we wama Ngai we wama
Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Na tunasema Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana. Bwana tunaomba Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Mfalme wa wafalme. twaimba Hakuna kama wewe. ewe Bwana. Bwana wa mabwana. Ni nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Ona tunasema Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana. twaomba Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Mfalme wa wafalme. twaimba Hakuna kama wewe. ewe Baba. Bwana wa mabwana. Ni nani aokoa Bwana? Nani kama wewe? Ni nani abariki Yesu wewe? Nani kama wewe? Ni nani anaponya Baba? Nani kama wewe? Na tunasema Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana. nasi twakiri Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Mfalme wa wafalme. twaimba Hakuna kama wewe. ewe Baba. Bwana wa mabwana. Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe El Shaddai? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu wangu? Nani kama wewe? Na tunasema Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. twaomba Hakuna kama wewe. Mfalme wa wafalme. twasifu Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Chaora erigo yode eria merito eria mehodo eria tomaga emonego kugosa Chaora merigo yode toine chaora chaora merito neria mehodo oyeria tomaga nemonego kogosha chaora merigo toine toao
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũkaĩra Ngai. We ũhotaga, we ũtarĩ wahotwo Mwathani Ngai. We ũtũire ũgũtũũra rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene. Nĩwe tũrakaĩra rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ tũkiuga ũtwaũre Jehova Ngai. Kĩrĩa gĩothe wonaga gĩkĩhinga wendi waku mũtũũrĩre-inĩ witũ. Oi Jehova Ngai, thank you nĩ ũtugi waku. Thank you nĩ thayũ waku. Thank you Mwathani nĩ gũtwambatagia irema Mwathani Ngai. Tũteithie gũkwĩhokaga tũrĩ o kuo Mwathani ona mĩikũrũko-inĩ Jehova. Wĩ kĩhoti Ngai. Kiugo gĩaku Mwathani no kĩo tũrabatara mũtũũrĩre-inĩ waku. Ũtũhutie Mwathani. Wendi waku ũroĩkĩka hĩndĩ ciothe. Ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca, njaũra mĩrigo yothe. Oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa. Oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanage. Oya Baba, oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa. Njũkĩraga rũciinĩ ngahotwo nĩwe. Ndarora magegania maku ngahotwo nĩwe. Na njerwo mũthenya wega no ũtugi waku. Ndarora maya mothe ngahotwo nĩwe. Oya Baba, oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa. Oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Rĩrĩa rĩothe wanoya mĩcayo tuĩkaga gĩkeno. Rĩrĩa rĩothe wanoya irathimo nĩciũkaga. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya woe ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ witũ Mwathani Ngai. Jehova Ngai rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩtwaigane wega. Thank you nĩ roho waku mũtheru mũtũũrĩre gũkũ Mwathani Ngai. Thank you nĩ ũtugi waku. Thank you nĩ favor yaku Jehova Ngai. Baba nĩtwenyihia nyarĩ-inĩ ciaku tũkiuga tũtiĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. O ta ũrĩa Musa aigire Mwathani atĩ ndiĩthiĩ tũtarĩ nawe Mwathani Ngai. Ona akĩmũtũmĩra mũraika ũkĩmwĩra ngũkũhe mũraika, akiuga Mwathani Ngai itarĩ nawe ndigũthiĩ. Nĩguo tũranyiha nyarĩ-inĩ ciaku rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ tũkiuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai, tũtarĩ nawe tũtigũthiĩ Mwathani Ngai. Twahoya ũtugi waku Jehova. Twahoya tha ciaku Ngai. Twahoya favor yaku Jehova Ngai. Twahoya ũhonio waku Ngai. Kũrĩa guothe kwĩna mĩcayo Mwathani, thamaka Baba.
Kuria kwena ruo Mwathani thamaka Baba. Kuria kwena gikeno ni twaiga ni wega Jehova. We Ngai, we Ngai, we Ngai na gutiri ungi tawe. Thank you nĩ mbara iria ciothe Mwathani ũtũrũagĩrĩra o mũthenya atĩ watwĩra atĩ tha ciaku nĩ njerũ o mũthenya Mwathani. Twagũtĩĩa nĩ wega waku. We ũtacenjagia na mahinda Ngai, ũtarĩ wacenjia na ndũgacenjia Ngai. Tũteithie tũtũre wega-inĩ waku Mwathani. Tũteithie Mwathani tũgagũkayagĩra na tũgagũtigĩra maũndũ mothe Ngai, tondũ we nĩ ũhotaga. We ndũrĩ waremwo Jehova. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani mĩtũrĩre-inĩ hitũ. Kũrĩa kũrabatara thayũ Mwathani twahoya thayũ. Kũrĩa kũrabatara ũhonio twahoya ũhonio. Mabataro ma mũndũ wothe wĩ kũndũ gũkũ ũkiri agĩkwetagĩrĩra Mwathani, akũrorete Jehova Ngai. Baba, twahoya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo makiuma magũtigĩre Mwathani. Tũkiuma tũmenye atĩ we nĩ wakua mothe Mwathani Ngai, na ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Thank you, thank you, thank you. Tũrotũra tũnyihĩte mbere-inĩ yaku, o we ũtũũre ũgocetwo rĩu ona hĩndĩ ciothe tene nginya tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana twacokie ngatho. Amen. Happy Father's Day. Kuri fathers. We origanĩtie na father ndũkĩmũgeithie mwĩre Happy Father's Day. Amen. Amen. We karibisha Chaplain Mary nigetha nake atũtware na mbere. Amen. Fathers mũigue mũrĩ andũ a bata. Mũrĩ andũ a bata mũno. Amen. Ngai wa mũrathime. Ndeithia gũkaribisha ndungata ĩno ya Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Kaitũgeithanie ũguo na twagĩkena tondũ fathers nĩ makĩwishĩrwo Happy Father's Day. Na Ngai amũhe mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo ciake and the days and the years to come. Days and the year tũrĩa mũrathimĩte. Rũcinĩ rwega Mwathani nĩ anjĩkĩte maũndũ mega agakenia ngoro yakwa na akandathima na akahe wiki njega ngaikara ndĩna thayũ wake. Ũguo twaririkanio tũkĩthathaia Mwathani tũreke Mwathani agĩe na ithenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩguo tũhotage kũmũthathaia. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ arandirikanagia atĩ o mũthenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo mũndũ agĩciria ũrĩa ũngĩrani ũndũ mwerũ kana ũngĩthoma ũndũ mwerũ, ũndũ ũgũgũteithia no gũtuĩka kĩguni na kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mahinda marĩa ndĩrakoragwo ngĩciria ũguo nĩ ndĩrakenire nĩ Mwathani kũndirikania thĩinĩ wa ibuku rĩa John 1:3 he rwĩmbo tũĩ mũno rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ onei nĩ wendo ũtari atĩa Ngai atwendete naguo atĩ twatuirwo ciana cia Ngai, na ithuothe nĩ tũĩ rwĩmbo rũu. No Mwathani aracoka arandirikania hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathikagĩrĩria rwĩmbo rũngĩ rwĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 3 na verse 7 rũkoiga atĩrĩrĩ, rekei ndĩmũthomere o hanini, atĩ twana twakwa mũtikanaheneke mũndũ twana twakwa mũtikana reke mũndũ amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu o ta ũrĩa we nake mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria.
no o uguo tugithie thiini wa verse 17 ikoiga atiriri ikoiga atiriri not verse 17 verse 12 na tutigatuike ta Kaini uria wari wa ariu wa uria moru na akiuraga muru wa nyina. No tukerwo atiriri thiini wa verse 9 mundu o wothe uria uciaritwo ni Ngai ndehagia ni undu mbeu yake ni turaga thiini wake na ndangihota kwihia ni undu ni aciaritwo ni Ngai. Koguo ona Kaini ehia na ithuĩ twehia Mwathani ni atutuaga athingu no ndu wa gwĩtĩkia no ndu wa kuhera no ndu wa kumuririra na Mwathani agatutua ciana ciake. Koguo kuma verse ĩno ri 1 John 3:1-7 niho twathoma ũguo rwĩmbo rũrĩa tũinaga atĩ onei nĩ wendo mũnene ũtari atĩa Ngai atwendete naguo. No kuma verse 3 tukarutwo rwĩmbo rũngĩ ngwenda tuine muthenya wa ũmũthĩ tondu twaiga tukarani ũndũ mwerũ na tutigũkĩra na igũrũ tuguthikĩrĩria oro ũguo kahora nawe umenye atiriri ni atia Mwathani arakũruta tondu twĩrĩtwo atĩ kĩrĩa gĩekĩrwo thĩinĩ witũ nakĩo tukagayanaga. Koguo Mwathani amũrathime. Nĩ ngũria Njũgũna twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu tuthikĩrĩrie kahora tũgũthiĩ o kahora kahora turani ũndũ mwerũ muthenya wa ũmũthĩ na tũkũina along na lyrics iria gũtwĩkĩrĩra na Mwathani nĩ ekũmũrathima. Okay, tuine kahora tugũtwarwo nĩ lyrics na tuthikĩrĩrie na ciugo icio na wathiĩ mũciĩ ũciĩcirie. Njũgũna twambĩrĩrie. Cia Ngai inyuĩ mũtikanaheneke ũrĩa wĩkaga ũthingu ũcio nowe mũthingu ndarĩ mbeũ ya wĩhia na nokĩo wetheragia tondũ mwenewe onake atũire arĩ o mũthingu. Ciana cia Ngai inyuĩ mũtikanaheneke ũrĩa wĩkaga ũthingu ũcio nowe mũthingu ndarĩ mbeũ ya wĩhia na nokĩo wetheragia tondũ mwenewe onake atũire arĩ o mũthingu. Karĩirwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtirania na ũhoro wa mehia nĩmenyete njĩra ĩrĩa ĩthiaga muoyo-inĩ na niĩ ndetiranĩtie na ũthingu wa mũciarĩre nakagĩa na kĩo ningĩ gĩtarĩ ũmenyo ndeĩraga ndatuo mũthingu na njĩra ĩrĩa niĩ ndethurĩire ndaikara ndaihĩrĩirie wega wa Mwathani o nginya mũthenya ũrĩa ndathire he mũtharaba. Mũtikanaheneke ũrĩa wĩkaga ũthingu ũcio nowe mũthingu ndarĩ mbeũ ya wĩhia na nokĩo wetheragia tondũ mwenewe onake atũire arĩ o mũthingu. Hũra rũhĩ ũguo hũra ũikarĩte thĩ tũhũre ũguo tumenye ciana cia Ngai itiĩhagia na Ngai nĩ atwendete. Rĩho kĩgeranio kĩa maroho na nĩkĩo ndegerire ya kũrĩa tũrorete
mũndũ amenye mwathi wake nĩ ũrĩkũ, nawe mwene arorete kũ. Yakĩmenye nĩ mwana wa Shaitani ũrĩa ũtũirehagia, na ndarĩ ũndũ ona ũmwe agĩka wa ũthingu, no mwathi wa ũthingu arĩ we Jehova Ngai, atũire arĩ o mũthingu kuma o kĩambĩrĩria. Nĩ mwana wa Shaitani ũrĩa ũtũirehagia, na ndarĩ ũndũ ona ũmwe agĩka wa ũthingu, no mwathi wa ũthingu arĩ we Jehova Ngai, atũire arĩ o mũthingu kuma o kĩambĩrĩria. Mũtikanaheneke ũrĩa wĩkaga ũthingu ũcio nowe mũthingu, ndarĩ mbeũ ya wĩhia na nokĩo wetheragia, tondũ mwene we onake atũire arĩ o mũthingu. Mũtikanaheneke ũrĩa wĩkaga ũthingu ũcio nowe mũthingu, ndarĩ mbeũ ya wĩhia na nokĩo wetheragia, tondũ mwene we onake atũire arĩ o mũthingu. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ rwĩmbo rumĩte 1 John 3 verse 3 to 7. Na mũndũ wothe wĩhagia twerwo nĩ mwana wa mũcukani. Koguo tene twĩ twana tũnini nĩ tweranaga we wĩ wa Shaitani, nĩguo tweranaga tene. Ndiũĩ kana twa thikũ ici no twĩranaga, no twehia nĩ tweranaga tondũ nĩ twarutagwo Sunday school, we wĩ wa Shaitani we tondũ nĩ ũnumire. Rĩu tondũ maandĩko nĩguo moigĩte mũndũ wothe wĩhagia nĩ wa Shaitani. Onokorwo na rĩmwe nĩ tweranaga wĩ wa Shaitani nĩ kumwo ũrũme mũyembe mũndũ egũkuĩte. Koguo rĩ mehia tũkerwo atĩ mũndũ wothe wĩhagia nĩ wa Shaitani. Koguo rĩ Mwathani atũteithie kũmenya atĩ o mũthenya tũkageria yani gwaka mĩtũrĩre itũ ya kĩroho na ũndũ mwerũ. Ti atĩ macio meho nĩ moru tondũ no mega, no reke tũkũrage. Ona rĩrĩa ũgathikĩrĩria rwĩmbo ũkageria kũrora maandĩko, rwĩmbo rũu rĩ no gerie kũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rumĩte ha, na ũhoro ũcio nĩ ũgũgũteithia rĩrĩa ũrarũina ũkamenyaga atĩ rumĩte maandĩko-inĩ ma Ngai, na ũkamenyaga atĩ rwĩmbo rũu rĩ Ngai aragũteithia nĩguo ũhote gũkũra thĩinĩ wa kĩroho. Mwathani agocwo. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tũkũhopu nĩ tũrĩhota gũkĩina tũtarĩ na maratathi na lyrics. Mwathani atũrathime na atũteithie mũno arĩa tũtahotaga kũina ta praise and worship. Tũhũrĩre praise and worship rũhĩ tondũ nĩ matũtongoragia wega. Okay. Naguo rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũkũbangĩte nĩ ekũruta ũira, nĩ tũkũmũhe kanya gaka. Pascal ĩraini nĩ arũgama mũtwarĩre kameme. Kai tũmũhũrĩre rũhĩ. Warĩmwo nĩ gũka wa Skyline no warĩrio hau. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Who has the final say? Angĩkorwo Jehova nĩwe final say,
Rimwe nĩ ndĩrakira harĩa hanini tu ngoiga hagĩa na mũndũ ngĩrũgama oige kiugo, na sijui kwa nini mnanyamaza, sijui kwa nini. Ngoya Ngai mũno itanoima thĩ ĩno. Ngai atanandehera fare yakwa ĩtanoka, hagĩa na mũndũ tu ũrigaga kaũndũ. Mũtingĩgĩtonyera mũrango ũrĩa mũke mũrathimwo mũcoke mũikare thĩ na mũkire. Nĩ wega ũguo nĩ twarĩkanĩra. Rekei tũtharanage gũka haha, na nĩkĩo gĩkeno kĩa pastor, na nĩkĩo gĩkeno kĩa mũhunjia o wothe, na nĩkĩo gĩkeno gĩa ithuĩ tũkire haha tũthikĩrĩrie nĩ tũinũke na kaũndũ. Nĩ twaiguithania. Haya, kawaida yake no wena final say. No koragwo na final say nĩ Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova kila kitu duniani. Ngai omba thĩ othe rĩ, akira harĩa ikarire agĩkira kire. Nĩonire thĩ he kĩndũ hatarĩ, Mwathani agocwo, akĩona nũ ũtarĩ kĩagĩte thĩ ĩno. Agĩciria ombe mũndũ. Ni kweli omba mũndũ hana take nĩguo? Okay, omba mũndũ ũcio rĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Eden rĩ, alimwangalia akaona ana shida. Ana nini? Ana shida. Akĩũmba mũndũ ũhana take mũndũrũme. Ateke ũguo othe nĩ mũĩ, you know. No rĩrĩ, mũndũ ũcio wombirwo rĩ, na akĩigwo mũgũnda-inĩ rĩ, na indo iria ciothe Ngai ombĩte mũndũ ũcio nĩwe waciheire marĩtwa rĩ, etagwo Aman. Today is Father's Day. Ngai andeithie tu ciugo iria ngwari 2 kana 3 mũcinyite na mũcinyite kwa makini sana. Tiga ni Aman. Bwana asifiwe. Tiga ni Aman. Thedegire andũ. Mũndũ ũcio, mũndũrũme ũcio, Father's Day, no matter kana cianjirwo hwaĩ kana nĩ hĩndĩ karoima nda ya nyina, nĩ agĩrĩire nĩ kũheo gĩtĩo. Na ngwenda gũ challenge atumia tani. Tukinyaga handũ tukona mũndũ mũrũme ũrĩa atariĩ kana mũgũrũki kana hana atĩa. Tukinyaga handũ ithuĩ atumia tukona arũme, nĩ mwamenya ũrĩa ndoiga. Tondũ ithuĩ atumia nĩ twaragia mũno na twĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ twaragia makĩria ya arũme. Korwo mwamenya hitho, korwo wamenya hitho, mũthuri ũcio nĩ kwenda kũheo gĩtĩo 100%, but not 99%. 100 ũrĩa atariĩ ũmũhe gĩtĩo, tondũ tiga nĩwe. Tũtingĩrĩkĩ we nawe mũtumia mũteithie. Athuri matiaragia, honestly. Tiaria, matie maũndũ maingĩ. No we wĩ mũtumia, give him a hand. Reke arĩrĩre kĩande-inĩ gĩaku we mũtumia. Mũthuri ũcio arĩrĩre kĩande-inĩ gĩaku. Ngai aromũteithia kũmenya hitho ĩyo.
nĩ ya Ngai niĩ ti yakwa. Nĩ nyendete kwaria niĩ maũndũ makwa niĩ mwene. Tiga nĩ ithe wa kĩari wakwa, mbũgua wakwa, ndingĩretwo great. Ni kweli? Tiga nĩ mbũgua wakwa, ndingĩtwo nĩ ka great. Ati Ngai akandathima ngona rũciaro rwa kaigana. Nĩ rwa kaigana. Na mwana wa rũciaro rwa gatatũ wakwa ena mĩaka rĩu 15. Then nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũngĩ. Atumia tũtĩ athuri na njĩra ya mwanya. Tiga nĩ ithe wa kĩario wakwa, kĩrĩa kĩho ũmũthĩ. Kĩroima mũciĩ ngĩgoka gũkũ ngateithĩka. Ndingĩrĩ tondũ kana karĩa heire nĩ karandeithia ona gĩ Kenya. Nĩ mũranjigua? Atĩ kana karĩa ithe wa kĩario wakwa mama aheire kana shughulika na mimi nikiwa Kenya. Gũkũ nĩ mũkĩũĩ kila kitu ni pesa. Apartment ni ũkũrĩha, thitima ni ũkũrĩha, kila kĩngĩ ni ũkũrĩha. Within 90 I'm approaching there. Kama tagĩtheka. No taniĩ ũngĩhota kwĩrĩhĩra. Tondũ mũndũ athiĩ agĩthiraga hinya nĩ Father's Day. Reke njoe mwanya ũyũ nĩ wanyu. Kana kau gũtiramakania kana wĩ single mother, gũtiramakania kana wĩ mjane wĩ mũkuĩre taniĩ. No, the truth is mũthuri nĩ aheo gĩtĩo, na niĩ ndamũhe wĩra wa kwaria na kũu nja atĩ mũthuri aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩa. Tiga nĩ ithe wa kĩari wakwa aheire twana, ndingĩrahota gwĩteithia Amerika. Ona tiga nĩ baba rĩ, kaĩ maitũ angĩ akĩnjiarire, si ndio? Ngai amũteithie na mũhe hinya na mũhe thayũ wa kũhota kũrera na kũhe mũthuri gĩtĩo. Athuri matirĩ mbara, athuri matirumanaga, athuri matiaragia ũru. Mũndũ ũrĩa ũtũmaga mũthuri arie ni mwanamke. Ukiporomoka mũthuri ũcio no arĩaria na wambĩrĩrie kuona ta atarĩ mwega. Ũrĩa hana aheo kĩ? Nĩ twaiguithania? Aheo gĩtĩo. The other thing, hĩndĩ ndĩrarũgamĩte haha ndĩramwĩra mweri ũyũ wa June ũkoragwo wĩ mũru mũno naniĩ. Mũthuri akuire 201 June 21. Ndarĩ na thĩna mũno. Mũndũ bedridden mĩaka 4. No thĩna ũcio Ngai nĩ aninĩire. Who has the final say? Jehovah has the final say. Tondũ ahurũka rĩ September, Jehovah arĩ na final say. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ karũgano gakwa, no reke ihutie hanini nĩ ũndũ wa athuri tu, njĩtĩkĩriai. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩbakĩ, Pastor Jacob nĩ oĩ karũgano kanini. Nĩwe wanjoeire visa ya gũka New Jersey. Ndiathire New Jersey tondũ kũu tikuo Ngai endete thiĩ, ndokire Alabama.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Uria nguga ingi matiwe na matiguite. No riri ndoirwo niki? Nilikuwa nimekimbizwa. Baba yule msichana anajua. Nakimbizwa yenyewe. Mwaiguire mwana uranyitirwo. Nareka atia? Naroragwo. Simulisikia hiyo? Akanyitwo na thutha wa gutuka gukie. Aroragwo. Hau niho ndari. Hau niho ndari. Na rĩrĩ mbũgua hurũkire Kĩbakĩ mũthaiga njĩri atĩrĩrĩ wa pro. He was a professional copper, my husband. Anjĩri wa pro gũkũ ti kwega nawe. Ehera. Alinisaidia. Who has the final say? Jehovah has the final say. Nikakimbilia nini? Nikakimbilia nini? Okay. Leo kusia ni moko understand. Tondu mwana ucio aroirwo just for nothing na riu ndariho. Rekei ndimwire gutire kindu kiega thino gikirite thayu. Na gutire kindu kiega guku gikirite kwenda mundu uria ungi uria wendete weke. Kai mutikienda netu mwenda netu na mu extend na Ngai no eguke Ngai neguo ndiye kana ndia muteithia kana mathandirate haya menyerera yuhoro ucio na andu aria mari kuo ama freedom fighter aria mari kuo gukirwo to matwarereirio githaka gutire wale agore ungiatarite yule iwe mushikilie ati mfanye nini mushikilie no mbere ya mothe muhathurike amutake ukora rohi kai garana lega kumuhegete yo ni ukuona kanyoni wa ngethe. Okay. Thank you, Skyline. Toko mahe toigua. Twarirwo ni apostle ni ofete kugayana mathaa make na wa Skyline. Na agitwira uria ugakinya miaka ya wa Skyline no akamuheaga mathaa make ona mathaa mathira. Kwa tuhurire apostle ruhi. Koguo nikio tutanahika wa Skyline. No we woka haha wahitukia ndagika no tukuoya kamero. No wakinyia miaka ya wa Skyline twina rutha ru. Okay, mwathani agocwo. Tukuria apostle okay ni tuku tuhoere tukumeta haha kigongona-ini moke mahoerwo ni pastor na apostle amahe kirathimo na aya me haha mwena uyu muke na haha kianda aria me haria twerwo ona uria waciarwo thaici kwa ukainjuguna inyuothe mwi hau angikorwo wi muthuri uke haha mwathani amurathime na mwike wega. Karibuni. Athuri rekei twire Ngai
Tumira ni gwara Ngai umenyage. Nĩ ngwenda Ngai umenyage nĩ ngenaga nĩwe tondũ tũtigĩkĩrwo ũhoro ũcio wothe wa gũgĩtuĩka athuri na tũkire ũguo ta tũtanetĩkania naguo. Nĩ wega tũkiuge tũkwenda amenye nĩ tũkenaga nĩwe nĩ gwĩtũtua athuri. Okorwo hihi he mũndũ ũngĩhota gũtũtongoria wega no nĩ ngũina o hanini harĩa ingĩigua ta ngũremererwo mũndũ ũngĩ akĩnyitĩrĩra. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ngundaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtukũ na kũrĩ nduma. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya nĩo wĩthurĩire we mwene ũkiumba na mũhiano waku na ũkĩmathura nĩgetha matongorie mĩciĩ yao na matongorie kanitha na matongorie matũũra na mabũrũri. Ngai witũ ndamahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kũrĩ we Jehova nĩgetha makũmenye we na magĩe ngwatanĩro nawe nĩgetha rĩrĩa mĩrigo yaritũha makamenya kũrĩa marĩmĩtwaraga. Rĩrĩa irĩma cianeneha na mĩkuru yarika Jehova, we ũtwaranage hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima athuri na anake ona ciana iria nini, mũthamaki aya ona thĩinĩ wa generation ĩno makoretwo marĩ confused in their identity. Mũthamaki uhe andũ aya gũkũmenya na kwĩmenya wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrigo ĩrĩa yothe makuĩte ya family nĩ ndamĩrehe kũrĩ we mũthamaki ũmaũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Merũhĩrie hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha mahote kũrũgama thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa itũũra, matongorie na monanie njĩra ya muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Maramerie ciande Jehova, maramerie ngoro, mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, nĩgetha mũthamaki rĩrĩa megũtua cira magatua cira wa kĩhoto. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Happy Father's Day. Amen. Katũmahũre rũmĩ. Amen. Nareude mogedi dorete o matuine na rwimbo londeraina gimugocaga muhonokia na rwimbo londeraina gimugocaga muhonokia na ningahotana tondo ningahotana tondo ningahotana ni hinya wa Jehova
waita unyitite nĩ hinya wa Jehova munene waita unyitite nderagwo ndigitoria eragwo ndigitoria nderagwo ndi watu Jesu oka akejera moyo niwe ukaheana Jesu oka akejera moyo niwe ukahe uderago ndigitoria erago ndigitoria derago di watu Jesu oka ate moyo niwe ukaheana Jesu oka akejera moyo niwe ukaheana tondu ningahotana tondu ningahotana tondu ningahotana hinya wa Jehova munene waita unyitite hinya wa Jehova munene waita unyitite ona korwo ndikioje shumaga thĩinĩ wa Mwathani cokere ona korwo ndĩ werũ ona korwo ndĩ werũ nyota niĩ ndikawona ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana hinya wa Jehova munene waita unyitite hinya wa Jehova munene waita unyitite akigidaliganero nashiro ndego toramenya Shama Iwa Mwathani Shumaga thĩinĩ wa Mwathani. All right. Ngai witũ agocwo mũno. Ahibirania 10 kwenda kwaria ũhoro wa the need for endurance. The need for endurance. Fata wa gũkirĩrĩria. Fata wa gũkirĩrĩria. (10:36) Twambĩrĩria 35. Hebrews 10:35 rĩga tondũ ũcio rĩ tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu nĩ ũndũ nĩ ũkarehe umithio mũnene.
tigai gute umereru ucio wanyu. Do not throw away your confidence, which has a great reward. Confidence yanyu thiini wa Kristo, uria Kristo ekite na uria Kristo amuhotanĩire, uhoro wa confession ati ithui nituhotanĩirwo ni Jesu, aroiga that confidence has a great reward. Bwana asifiwe. The confidence of our confession ati Jesu ni ahotanĩte na rĩu nĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na wona aikara, he has perfected forever aria othe mamwĩtĩkĩtie na aria othe marathiĩ magĩtheragio. Bwana asifiwe. Ati kũrĩ o mamwĩtĩkĩtie na magatuĩka perfected, acio perfected forever marathiĩ magĩtheragio. Akamera atĩrĩrĩ, mũtigate your confidence ati ithui ũhotani witũ ũrĩ thĩinĩ wa Kristo. O ithui, our confession is that Jesus has overcome. That Jesus has overcome. Now our confidence is that the sacrifice of the cross was enough. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ ũndũ nĩ ũkarehe umithio mũnene. Nĩ ũkarehe umithio mũnene. Rĩrĩa tũgũthiĩ rũgendo rũrũ, nĩ tũrĩkoraga various tests and trials cia gũtũma ũte your confidence. Ũkaigua ta technology thire na mbere mũno, ũkaigua ta magerio maingĩhire mũno, ũkaigua like your previous confidence has now been shaken. Maũndũ marĩa tũragerera nĩ mokaga gũ test our confidence. Amen. Na mũndũ wa Ngai ageragĩra through tests, trials, and temptations. Tests nĩ cia gũgeria kuona wendo waku. Test is for your love. Nĩ kuona kana nĩ ũkũ obey, kana nĩ ũgwathĩkĩra Mwathani no matter what. Arĩa test, it is there for your love. Nĩ kuona kana nĩ ũgwathĩkĩra Ngai no matter what. And so God will test you. God will test you. Na kĩra Ibrahimu rĩu nĩ ndona nĩ ũnyendete, kuona ndũnagirĩrĩria mwana waku kũragwo. Akĩra Ibrahimu rĩu nĩ ndona, God tested the love of Abraham. Akiuga rĩu nĩ ndona nĩ ũnyendete, kuona you did not withhold your son from me. Then there is trials. Trials, they come to examine and test your faith. Na ici nĩ twanaria mũno thĩinĩ wa James 1 verse 2, akoiga atĩ kenagai rĩrĩa mũkũgerera magerio kana mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ, kumenya atĩ mathĩna maya mokaga kũgeria wĩtĩkio waku. Your faith has to be tried. When we are going through trials and tribulations, rĩrĩa andũ marakũmena, rĩrĩa andũ maragũkĩrĩra, rĩrĩa andũ maraikĩria rĩtwa rĩaku ndoro, rĩrĩa ũragerera maũndũ manene ma mwĩrĩ, ma mĩciĩ, ma mbeca, maũndũ macio mothe mokaga go test your faith. Kana ũrĩa ugaga nĩma atĩ na ti itherũ no ngahotana. Nĩ no ũini ũguo Sunday na Monday ngoma oke kũgeria kuona kana ũguo ũroigire nĩma. Atĩ tondũ no ngahotana, ona akorwo ndĩ werũ, nyota niĩ ndikawona. Tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. No ũmenye, no ũkorwo mũndũ ũrĩa mũraina nake hau werũ-inĩ ũcio. No ũkorwo we waigua apostle ina rwĩmbo rũu, warigwo kaima gwaku ũtukũ. Tondũ we wĩ werũ ũcio na ngoma akoretwo agĩkwĩra ithima nĩ igũthira. Akoretwo agĩkwĩra ũgũkuĩra werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ maaĩ. Na oka aina oiga atĩ ona rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ werũ, nyota ndikawona
tondu ithima cia maĩ nĩ njũĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Itiumaga kanitha-inĩ, itiumaga kũrĩ arata, itiumaga gwĩ thirikari, ona itiumaga wĩra-inĩ kana biacara, ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Ona aposto agĩkorwo ndoĩ rĩtwa rĩakwa, ona kanitha ũngĩriganĩrwo kũrĩa ngoragwo, ona mangĩaga kũmenya maũndũ marĩa ndĩragera, ithima cia maĩ itiumaga registration book ya kanitha. Bwana asifiwe. Tondu ona no tũgũbute, tũgũbuta tuge ũcio ona ti wa kanitha ũyũ, no hau ndiho ithima cia maĩ ciumaga. Ona mangĩkũingata, ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na rĩu rĩ, we wĩ mũgendi, wĩtĩkio waku, maũndũ marĩa confidence ĩrĩa wanaheana, ũkoiga niĩ nĩ njũĩ Ngai, niĩ nĩ ndĩmũĩ, that will be tested. Maandiko marauga atĩ the testing of your faith produces patience, and let patience have its perfect work, nĩgetha mũndũ wa Ngai akorwo equipped, lacking nothing. Rĩu rĩ, the other part that we are also tested nĩ mwena wa kũgerio na desire cia mwĩrĩ. Maandiko marauga atĩrĩrĩ, magerio marĩa mothe tũgeraga, gũtirĩ magerio that are so unique to you. There is no temptation that is unique to you. Ekuiga magerio maya moimaga desire cia mwĩrĩ, na o mũndũ haha ena mwĩrĩ. Ĩtiguo, ndirahunjĩria raika, ndirahunjĩria daimono, ndirahunjĩria andũ maikaraga thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno, na o mwĩrĩ ũrĩ na merirĩria maguo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩa wega, gũkoma wega, gũikara wega. Nĩ kũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ, nĩ kũrĩ merirĩria ma thĩ ĩno, na nĩ kũrĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Acio nĩguo Johana oigaga, merirĩria ma mwĩrĩ, merirĩria ma thĩ ĩno, na mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Tondũ no twendaga kũmenyeka ithuĩ tũrĩa. Amen. No twendaga kũmenyeka ithuĩ tũrĩa. Tukwaragia na Pastor Alice Kiroko, tukoiga kũrĩ andũ wona mwahikania rĩtwa rĩaku rĩkamenyeka mũno kũgerera kũrĩ ũcio. Rĩu mũkamwĩta Pastor Alice Gathogo, no rĩu tũngĩthiĩ tũtigane, atĩ rĩu nĩegũcoka rĩu gwĩtwo Pastor Alice Gumba, rĩu akona hau nĩ hekũhĩngĩca, tondũ flyer ciothe irathiaga Pastor Alice Gathogo. Rĩu akoiga rĩu no nginya tũrũĩrĩre rĩrĩ rĩtwa, ona niĩ nĩ ndĩrĩakĩte mũno. Ona niĩ rĩtwa rĩrĩ have invested in this name. Rĩu koguo ona tũngĩtigana no nginyagia ndĩrĩtagwo na rĩtwa rĩu. Na tũkugaga kũrĩ andũ ona matiendaga gũcenjia rĩtwa rĩao, tondũ rĩtwa rĩa baba wao nĩ rĩnene. Twagweta mũtumia etagwo Sarah Jakes, oigire egwĩtwo Sarah Jakes Robert, tondũ Robert ndakĩte rĩtwa rĩake enough, koguo no nginya mekĩre hau Jakes Robert. No ĩyo yothe nĩ mĩtĩo ya gũkũ thĩ. Ĩyo ndĩngĩgiria mwaka ũhetũke, na ndĩkagiria mũndũ aingĩre irima. No rĩu mwĩtĩo wa gũkũ thĩ nĩ wendaga mũndũ akĩandĩka rĩtwa rĩaku agekĩra hau. Kũndũ twathiĩte gũkĩintroduce no actually Chris Kabai na Oregon mũthĩ, akiuga na haha twĩna Bishop Ng'ania wa Ng'ania. Bishop arũgama akiuga na niĩ ndikoragwo ndĩrĩ wa Bishop tu, niĩ ndĩ Bishop Dr. Ng'ania wa Ng'ania. Ndikwenda mũndũ agere rĩtwa rĩakwa gĩtĩo, ndagĩtarĩ ĩyo nĩ ndamĩrutĩire wĩra mũno. Mwĩrĩ ithe witũ maũndũ macio mothe nĩ mĩtĩo ya gũkũ thĩ, na maandĩko marauga nĩ tũkagerio nĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ, merirĩria ma mwĩrĩ na merirĩria ma gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ũrĩa ũkomeire ikonia hwaĩ na ũrĩa ũkomeire gĩtanda gĩthiũrũrũkaga ũguo mokĩrire o ũndũ ũmwe. Amen. Mokĩrire o ũndũ ũmwe. Ũrĩa ũkomeire na humbĩra mũrengeti wa Raymond, na ũrĩa ũkomeire Spring, na ũrĩa ũkomeire Mĩgucoki, ciothe ndanacikomera na ciothe mũndũ okĩraga the same. There is no difference. Na rĩu arĩ na rithe witũ rĩ, ũyũ mwĩrĩ nĩ wendaga ũtũre wĩ
koga nigetha ati ugakoma gitanda kiu kingi ndonete na Muammar Gaddafi kia 20 feet githondeketwo ta gikahana tarĩ ngoro na kiu akuire agigitiga ona toro ũrĩa akomaga no ta toro ũrĩa twanakoma rĩrĩa twanakoma thĩ tũgĩthiĩ kũhunjia mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ nĩ kũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ and you will be tempted. Rĩu rĩ keguonie ũhoro wa merirĩria maya ma mwĩrĩ thĩinĩ wa Genesis niwe mũndũ wageririo etagwo Jusufu. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria I believe 39. Verse 6. Kĩambĩrĩria 39 verse 6. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩciga moko-inĩ ma Jusufu na ndarũmbũyagia ũhoro wa kĩndũ na kĩrĩa arĩ nakĩo tiga ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Jusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa. That will bring problems. Na wekinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mũka wa mwathi wa Jusufu akĩmũroria ritho akĩmwĩra atĩrĩ koma naniĩ. Nowe akĩrega agĩkĩra mũka wa mwathi ũũ atĩrĩrĩ mwathi wakwa ndarũmbũyagia kĩndũ na kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno nĩ ũndũ nĩanengerete indo ciothe ndĩcirorage na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ niĩ mũciĩ ũyũ ningĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩ andigĩirie tiga o we wiki nĩ ũndũ wĩ mũtumia wake. Kaĩ ingĩkĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũcio mũnene ũguo wa waganu ona njehie Ngai. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o na harĩa aragia na Jusufu mũthenya o mũthenya rĩ ndaigana kũmũigua atĩ nĩguo akome nake ona kana aikaranie nake. She spoke to Joseph day by day. Ona magerio mokaga long term. Na kũrĩ andũ bado matirĩ marahĩtũka igerio rĩa merirĩria ma mwĩrĩ and they have to continue. Joseph went day after day. Mũrũ mwĩrĩ wa ithe witũ kũrĩ maũndũ mokaga magekĩra kambĩ gwaku magekĩra kambĩ mwĩrĩ-inĩ waku because you have to overcome even trials. Na nĩkĩo verse 36 ya Hebrews 10:36 ĩroiga atĩrĩrĩ that there is need nĩ mũbatairio there is need to endure. Ũhoro wa test, trials and temptations, there is need for endurance. Tondũ nĩ mũbatairio nĩ gũkirĩrĩria nĩgetha atĩ mwarĩkia gwĩka o ũrĩa Ngai endaga mũkona ũndũ ũrĩa weranĩirwo. Hau nĩho ingĩenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ the promise ĩkoragwo ĩgĩtwo the other side of your patience, the other side of your trial, the other side of your temptation, the other side of your test. Ngai akĩra Ibrahim rĩu nĩ ndona nĩ ũnyendete na akĩmwĩra koguo rĩu kuma haha maũndũ marĩa mothe ngwĩrĩire nĩ ngũhingia. Ngai nĩ akoragwo atwĩrĩire very many promises but atwĩragĩra mwena ũyũ ũgacoka ũgakorwo wĩna a journey here, journey of test, trials and temptations. Na makĩgera werũ-inĩ merirwo nĩ magakinya Kanani na makĩrwo if you endure here nĩ mũrĩtonya Kanani. Arĩ nĩ rithito muscles cia kwamũkĩra to receive the promise they are built in your waiting upon God. They are built in your trusting upon the Lord. Really, there is a trick that happens in the journey of faith. Ĩrĩa yonekaga ta maũndũ mahanĩka all of a sudden.
metagwo atĩ ngai wa suddenly. Hatirĩ ngai wa suddenly. Ngai akoragwo oigĩte we nĩwe ũkoragwo ũgĩtrainwo. Wona watrainwo wakinyanĩra-rĩ, the promise comes. Andũ makoiga atĩ maũndũ make marahanĩkire suddenly. Aca, korwo warora mũndũ ũcio ũrore kũrĩa agereire-rĩ, no ũmenye harĩa arĩ na werũ wa gweterera. There was a time of nothingness, a time of waiting, a time akaigua ategũte confidence, akaigua rĩu onaniĩ Ngai ũyũ ndĩmwetereire mũno, ona ndaroka nĩthekereirwo, andũ maranjũria Ngai waku ekũ. No rĩu atĩrĩrĩ, you have need for endurance. Ũcio mũikaranĩtie nake, ũcio wĩ thutha waku, ũcio wĩ mbere yaku, ũngĩmũria no akwĩre kũndũ either aneterera Ngai kana thaa ici etereire Ngai. Na no korwo arahoera andũ angĩ, Ngai akamateithia the same place where they are stuck. Akahoera mũndũ, Ngai akamũhe breakthrough, we agaikara wetereire Ngai. Nĩ tondũ nĩoĩ kĩrĩa erĩirwo nĩ Ngai. Na akairwo atĩrĩrĩ, this promise for you to receive, that you may receive the promise, you have need for endurance. Na no ngũigĩrĩre moko na mage kũruta wĩra. Nĩ tondũ harĩ ũrĩ, ona ingĩkũigĩra moko marute wĩra, no ũgacoka next year. Rĩu kaba ona we ũige atĩrĩrĩ, Mwathani, haha ndĩ tondũ nĩ njũĩ ndirĩ na mehia, nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ itekĩte, nĩ njũĩ you are the one who has put me in this wilderness. Ona korwo ndĩ werũ, nĩ ũrĩhe maĩ nginya rĩrĩa I will obtain the promise. Bwana asifiwe. Na korwo ti ndaimono, tondũ nĩ harĩ difference ya endurance na gũtolerate ndaimono. Nĩ kũrĩ andũ matolerataga ndaimono makoiga nĩ persevere. Aca, kũrĩ kũndũ gwa kũrũa mbara, no kũrĩ kũndũ menyaga haha nĩ Ngai ũnjigĩte, tondũ ũrĩa anjĩrĩire haha niĩ no ndĩmwetereire. No kũrĩ hĩndĩ Shaitani okaga kũhũra, na rĩmwe we tolerate the demonic work and we call it endurance. And you have to discern which one is which. Amen. No akorwo nĩ Ngai wakwĩrĩire, gũtirĩ a single promise that does not have a time of waiting. Arĩ na rithe witũ-rĩ, today, kĩrĩa Ngai akwĩrĩire na maũndũ marĩa akwĩhokeire, there will be the time of endurance. You have need of endurance, so that after you have endured, you may receive, after you have done the will of God, you may receive the promise. Maandiko megaga na Ibrahimu, how rogogo after he had endured, he obtained the rogogo after he had endured promise. Abraham after he endured. Na ithui, we have to be very much aware that there will be a season, that we may be in a season where we are waiting on God. And then, at the end, there will be the suddenly. Suddenly, you have endured, you have waited, and you have been found worthy. You have been found worthy. Amen. Ketwara hoke. Maandiko marega thĩinĩ wa Hibirania 12 atĩ rĩu tũũmĩrĩrie moko marĩa maregeru na twĩkĩre hinya maru marĩa magĩte hinya. Nĩ tondũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ moko maitũ nĩ maregeraga nĩ tondũ wa gweterera na kũrũa, na maru maitũ nĩ manyiginyaga ũkaigua tũgũkuĩra werũ-inĩ. Na ũkorwo wĩ haha we nĩwe ũraigua ũguo, ũraigua ta moko maku maregerire
na maru tamanyiginyukire ni tondu wa rugendo ruria uthiite. Ndira gukuhoera strength. Amen. Ndira gukuhoera hinya. Hebrews 12 kuga ati nigetha kiria kiukite kigie na hinya, nigetha uria wojete agie na hinya. So there is a place where we pray for each other to receive strength. Ngikuria woe moko maku na iguru. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ndahoera moko maya moetwo na iguru nigetha umekire hinya. Aria maiguite ta moko mekuregera umekire hinya muthenya wa umuthi. We watumire muraika oke ekire Jesu hinya. We watumire muraika oke ekire Elijah hinya. We wanatuma araika moke mekire andukata cia kuhinya. Mahe hinya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Aya mari nyumba ino na aria mari online, Ngai witu nigetha mahote gutoria thiini wa rugendo ruru mari naruo. Ona maru maria manyiginyukite, maru maria magite hinya, ndamahoera hinya wa gutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Ati in their waiting they shall wait patiently, they shall receive strength from on high. Nitwagucokeria ngatho na twakwambararia uria Ibrahimu agwetereire na agitoria, uria Daudi agwetereire na agitoria, uria Jesu agwetereire na agitoria, uria arutwo managweterera na magitoria. Ona ithuĩ no tugutoria Jehova. Twagucokeria ngatho na twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu, nitwahoya na gwitikia. Amen. Amen. Nitugutoria ari na ritha witu. Amen. Nguria Baba Shiro atuteithie na kuoya muhothi. Naria maheanaga digital. There is a Cash App number and Zelle. It's the same number, 255310945. Mwathani ni andutire otaria arutire ciana cia Isiraeli uma bũrũri wa ũkombo. Ciana cia Isiraeli uma bũrũri wa ũkombo. Mwathani ni andutire, Mwathani ni andutire auria arutire ciana cia Isiraeli uma bũrũri wa ũkombo. Ciana cia Isiraeli uma bũrũri wa ũkombo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ndamukira iheo ici na mihothi na icunjĩ cia 10 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ona thiini wa kuheana kwa andu aku magie na gukiririria moe ati we no urihingia maundu maria woigire. Marathime no meke wega Mwathani, makure thiini wa kumenya na gukwenda, gugwathikira na gukurumirira. Na thiini wa ritwa ria Jesu nitwahoya na gwitikia. Amen. Amen. Ngai witu athie na mbere na kumurathima. Wiki tiga no yukite iwege ya mwisho nitwakorwo na Thanksgiving service. Iyo niyo tucemanagia Sunday service tugaci join nigetha andu mahote kuruta family Thanksgiving. It's a family Sunday. Na koguo ugikorwo no wende gwika Thanksgiving you and your family, please see Pastor Isicha Omuthi Matiri na ithuĩ me mwena wa Texas. No mone kana one Pastor Alice nigetha to register for that day. That weekend we also have youth coming from around the country. Nimeguka tukorwo na youth weekend conference kuma Thursday
guthi all the way to Saturday night na Sunday nĩ magakorwo magĩtũtungatĩra na koguo thiĩ na mbere kũhoera ũhoro ũcio. Nĩ njui a lot of you are already hosting them na ũkorwo ũhota kũmahost na no wende kũmasponsor kũmarathima. See Pastor Alice or Juguna back there. Umere no njende kugura mai, no njende kugura kedo. There are a lot of things that are needed. Wende kugura chips, hot dogs and all of that to be a blessing to them. Ngai witu amurathime na mwike wega. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witu amurathime na mwike wega mugie na wiki ĩno hotani.